Njũragano cia magigi iria itabanĩirio andũ matanyihĩire kenda na mĩĩrĩ yao ĩgacoka gũteo kĩara-inĩ kĩmwe mwena wa Kwale kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ikũmithĩtio nĩ atongoria atumia na kĩama kĩa ambunge atumia KIWOPA. Atongoria aya arĩa megwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ya City nĩ morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru na gũkinyũkia makinya mahiũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana mahutanĩtie na njũragano icio. Hakuna sim card ambayo mtu anachukua bila kujiregister. Wewe unapeanaje sim card kadhaa kwa mtu mmoja ambaye anatumia kitambulisho kimoja? Kuna simu zinapatikana, tunajua kuna MMI codes ambazo unaweza kutrace. Kama vitengo vya usalama tunafanya intelligence work gani? Hamwe na ũguo nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kuongerera ũgitĩri makĩria icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu kũrĩ aikari. Tukamaka muno ati kuma 2022 kwina mundu ukoretwo akiuraga atumia na uragite magakinya 42 akirĩirwo kana atekũmenyekana nĩ areka ũguo. Na twĩre thirikari itũ nĩ tũrenda tũingĩrĩre na ihenya mũno. Nĩ tũĩ kwarĩ na incidents ya Shakahola ĩrĩa religion maroragaga andũ mehithanĩtie. Rĩu nĩ tuona kwĩna cult ĩngĩ yumĩrĩtie ya kũraga atumia. Oho thirikari nĩ yũrĩtio gũkinyanĩria mũbango wĩgiĩ ũheani wa motaro kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, magĩtarĩria ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia thĩna wa meciria ũrĩa ũngĩkorwo ũmagũmĩire. We demand accountability from all the security chiefs responsible for the area surrounding Mukuru Kwa Njenga. It is critical that those entrusted with our safety and security to be held accountable for failing to prevent such horrific crimes. We insist that these officials be investigated and if found negligent, to be held accountable. Iwopa nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto cia Kenya hatarĩ na mũthutũkanio. Gender based violence to kũraga mũndũ, ona kũrumana na kwĩrana maũndũ emotional ma kũhinyĩrĩria mũndũ, macio nĩmo tũrenda kũnyitanĩra ta atumia othe a bũrũri wa Kenya tũkũmithie na twĩre thirikari ĩtũtirĩrĩre nĩgetha tũnyitĩrĩre bũrũri na tũnyitĩrĩre mĩciĩ itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.